Kayukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa Februari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukabiri na gatheti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ gatheti ya Taifa Leo maũndũ maingĩ nĩ makĩandĩkĩtwo no maya nĩ mamwe marĩa ihete wario. Wanasiasa wakome kupiga kampeni katika hafla za mazishi. Serikali irejesha imani ya raia katika mfumo wa usalama, tuko hatarini sote. Pima suti, harakisha fundi. Raila atatamba kura za AUC. Waliofadhili ghasia Matungu na Nthiwa kuandamwa. Magavana kutoka magharibi nao pia wataka vitambulisho vitolewe bila ukaguzi mpakani. Mvutano wa zabuni, kampuni ya India ikidai ilipwe milioni 81. Vijana watumia gugumaji kuunda gesi ya kupikia Kisumu. Msako wa wazazi wasiopeleka watoto shuleni Nairobi umeanza. 4 waaga dunia kwenye timbo la dhahabu Homa Bay. Mara hii nitakubali matokeo, Raila asema kuhusu AUC. Babu Owino apigwa teke, Sakaja akialikwa ndani ya ODM. Gachagua bado atapatapa kuhusu uzinduzi wa chama chake. Katibu aamuru usalama wa mlo shuleni Embu. Nairobi, Sifuna atetewa dhidi ya shutuma ODM. Nitapigania ustawi hata kama utanigharimu kazi, asema Kindiki. Hali si shwari kambi za Kalonzo na Matiang'i. No uroeto walie gatheti ino achereto bisha ya Rigathi Gachagua neka ndiko Gachagua atapatapa mkakati. Aliyekuwa naibu wa rais asema hatua za kuahirisha uzinduzi wa chama kipya hadi Mei ni mpango wa kumzuia Rais William Ruto kukivuruga. Afichua chama hicho kitakuwa na sura ya kitaifa. Kwa mara ya 3 Rigathi ahirisha uzinduzi wa chama kipya anachoamini kitamngoa Ruto mamlakani 2027. Haya, maria me gatheti ni rĩrĩ nacio rũcinĩ rũrũ gatheti-inĩ ithatũ. Gatheti ya Daily Nation rũganĩrwo page 1. Gatheti nĩ roiga agony for youth after Ruto visit. Gatheti nĩ ratarĩria ruo rũrĩa rũtũngĩtio mumo kũrĩa mwena wa Isiolo thutha wa icera rĩa President William Ruto. President William Ruto nĩ aracerete mwena wa North Eastern na arakĩrĩria icera rĩake na kũrĩa mwena wa Isiolo. No gũkũ Isiolo President nĩ aracemanĩtie na ũregani wa ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ oigĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa na mũcemanio wake na maũndũ mothe marĩa akoretwo akĩaria. Andũ nĩ mamwĩraga atĩ maũndũ macio araria ti mama, andũ nĩ mamwĩraga nĩ maũndũ mahana ma maheni. No akiuma ũguo anake maraire makenyitwo. Gatheti nĩ gagĩtarĩria anake ta 50 nĩ manyitirwo thĩinĩ wa mũngũrũri ũcio. Ũmwe wao acokire kwĩrwo atĩ nĩ aregete kwehera barabara-inĩ nĩgetha president ahĩtũke, atĩ tukutuku yake ndamĩkĩtie kando ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikio kando. No aya angĩ othe makenyitwo meragwo atĩ nĩ manyuĩte njohi na makanyua maũndũ ma mũtukuru. Tene kio matuthurĩte ithagathago icio ciothe. Maũcio nĩ maũndũ maratario nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, bica ya speaker wa bunge nĩ Moses Wetangula na gatheti rĩrandĩka ũhoro wa biased speaker. Speaker wa bunge nĩ okĩrĩirwo nĩ igoti na kerwo nĩ aratua matua matarĩ na ũiganania, abatiĩ gũkorwo mũndũ neutral speaker wa bunge na igoti ona rĩkacoka rĩkamworota rĩkoiga matua mamwe make nĩ matua unreasonable. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa atuĩte kana itua rĩrĩa atuĩte rĩgiĩ kĩũndũ gĩa arĩa mena ũingĩ kũrĩa bunge. Nĩ itua rĩcokete gũteanĩrio nĩ igoti na igoti rĩkoiga mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge nĩ kuga Kimani wa Icũng'wa. Igoti rĩroiga ndabatiĩ gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa majority. Haya, gatheti ya People Daily. MPs, Ruto's SHA is a scam. MPs no marathi na bena kwaria na makoiga SHA is a scam, is a sham. Kana makoiga SHA nĩ gũte SHA hatirĩ, makoiga SHA nĩ maheni. Ngwĩciria nĩ mambĩrĩirie kuona ũrĩa Kenya makoretwo makĩmera, a Kenya makoretwo makĩrĩra, a Kenya makoretwo magĩkaya, a Kenya mathiĩ thibitarĩ marekora mbeca no iria mararĩhĩrwo ũtungata-inĩ wa SHA nĩ mbeca nini itangĩmateithia. Mbeca nyingĩ makoretwo makĩrĩhĩra kuma mũhuko-inĩ. MPs aya nĩo mahĩtũkirie mũtaratara ũyũ wa SHA, nĩo makoretwo makĩina tarĩ rwĩmbo ũrĩa SHA ĩ njega. No rĩu aingĩ nĩ mambĩrĩirie kwaria makoiga haha hatirĩ maũndũ matirathii wega, na ucio nĩ ũndũ ũratarĩrio wega nĩ gatheti ĩyo ya People Daily. Gĩthiĩ gatheti-inĩ ya Daily Nation.
Gatheti nĩ ratarĩria andũ ethĩ 50 nĩ manyitwo nĩ borithi mwena wa Isiolo. Aya manyitĩtwo mũthenya wa Jumamothi na manyitĩtwo o mathaa manini tu kuma mũcemanio wa President William Ruto gũtũngio ithagathago cia ũregani. Thutha wa kĩũndũ kĩu noguo kwambĩrĩire mũngũrũrio wa gũcokanĩrĩria nyanake kana tuge andũ ethĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte kũgĩa na mateta maingĩ mũno na nyanake Isiolo ikoiga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ ma kwagagio nĩ thirikari. No mwanake ũmwe tu ũrerĩtwo atĩ mahĩtia make nĩ kũrũgama njĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthabara wa President wahĩtũkaga. Acio angĩ othe 49 maranyitirwo makĩrwo atĩ manyitirwo manyuĩte mũtukuru ũguo manyitirwo marĩ arĩgu. Rĩu nĩ mareketio gũtarĩ na ihera kana gũtuĩrwo nĩ igoti na magacoka makaheo mũkana mũritũ. Na aya othe mararekereirio thutha wao gwĩtĩkĩra mahĩtia magakiuga nĩ makĩrĩ marĩa kana makĩnyitirwo marĩ arĩgu. No ũyũ nĩ ũratuĩka atĩ arũgamĩte barabara gatagatĩ hĩndĩ ya mũthabara wa President hĩndĩ ĩrĩa President yahĩtũkaga. Gatheti nĩ ĩroiga atĩ yoreketio na cash bill ya ciringi 5,000. Rĩtwa rĩake arĩtwo Yusuf Shuaib na nĩ ndereba wa tuk-tuk. Ũguo Shuaib nĩ arerwo atĩ anyitirwo nĩ kwaga gũtega tuk-tuk gake kando nĩgetha President akorwo akĩhĩtũka. No na gũkĩragwo atĩ uyu nani mũngũrũrio wa gwethana na arevi na ahũthĩria ndawa cia kũrebia. Dalili haha ciothe nĩ ironania atĩ ici nĩ ndeto ingĩ cia maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa President arĩ na mũcemanio gĩcigo gĩkĩ. President William Ruto ararĩ thabarĩ ya kiumia kĩgima mwena wa North Eastern Noe kũndũ gwĩtagwo Prison Farm Grounds mwena wa Isiolo. President nĩ acokire gũkorwo maitho-inĩ agĩkarario ĩmwe kwa ĩmwe nĩ yuthi arĩa mamugagĩrĩria makĩmwĩraga atige kwaria ndeto itarĩ cia ma. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte President akanwo nĩ marakara na acokia ng'ethanĩre na ici na acoke ambĩrĩrie kũmakomithia. Family cia yuthi arĩa maranyitĩtwo ciothe nĩ iroiga atĩ ciana ciao nĩ kũnyarirwo maranyarirwo na nĩ kwĩgĩrĩrwo maigĩrĩrwo igenyo no getha makorwo makĩnyitwo tondũ hasa maranyitwo nĩ ũndũ atĩ President nĩ atũngĩtio ũregania gũkũ mwena wa Isiolo. Mũtumia ũretwo Judith Gatweri nĩ aroiga kazini yake wĩtagwo Ramadhan Juma ona gũtirĩ mahĩtia kĩte atĩ we nĩ kũnyitwo anyitirwo agĩthiĩ nduka-inĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 3. Aroiga atĩ Juma agĩthiĩ ndukanĩrio acokire gwĩtwo nĩ mũborithi na agĩthiĩ kũigua nĩ kĩaretwo nĩ mũborithi na hatarĩ ihĩtia ekĩte. Hau no kũnyitwo anyitirwo na agĩcoka gwĩkĩrwo ngari. Gatweri nĩ aroiga atĩ kazini yake ona ndarĩ mũcemanio wa President gwacokire gũtuĩka nĩ oigĩrĩrio. Aroiga kazini yake ndathiĩte mũcemanio-inĩ ũcio koguo anyitirwo gũtarĩ ihĩtia ona rĩmwe arekĩte. Thuo Kĩnyanjui nake nĩ wa kamĩtĩ nene ya kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ aroiga ũma nĩ atĩ mũngũrũrio ũyũ wa gĩthirikari ũrarĩ wa kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa President gwĩkwo njono cia gũkayakayagio nĩ mumo kana gũgĩkarario na kugĩrĩrio nĩ mumo. Na atĩ ũyũ mũngũrũrio wambĩrĩirie President arĩkia mũcemanio ũcio wake. Thengia wa President gavana wa Isiolo wĩtagwo Abdi Guyo ũndũ ũmwe na senator wĩtagwo Fatuma Duro onao no mekorire thĩna-inĩ wa kugĩrĩrio. Oho anake nĩ kũratuĩka atĩ matunyetwo nginyagia nduthi na riboti ĩroiga nginyagia mathaa ma mũthenya wa ũmũthĩ borithi nĩ manyitĩte nduthi 17. Diana Kinoti nĩ abitha wa maũndũ megiĩ kĩwatho mwena ũyũ nĩ aroiga mwanake wothe wacemanagio nake atĩ nĩ anyitagwo gũtarĩ kĩũria ona gũtarĩ ũthuthuria wa mahĩtia warĩ mũngũrũrio wa mũndũ wothe ũkuonekana akanyitwo na agekĩrwo ngari atĩ wanyitagwo ũkerwo nĩ ũnyuĩte kana ũkerwo we wĩ mũnyui wa njohi koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitwo. Na Diana akoiga gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ o gĩa kwagagia andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩu. President William Ruto nĩ oigĩte atĩ Kenya nĩ ĩrahandire mĩtĩ milioni 750 mwaka mũhĩtũku wa 2024. Ũcio nĩ mwaka ũmwe wĩ wika. Na akoiga itanya nĩ gũthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ atĩ bũrũri wa Kenya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ nginyagia bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. President akĩaria mĩario nĩ araragĩria mabarothi na atongoria honge cia kĩmabũrũri arĩa maracemanĩtie nake kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa ira. President ndanoiga mĩtĩ ĩno milioni 750 yahandirwo kũna ndanoiga yahandirwo no nĩ gũkiuga angĩkorwo thirikari yahandire mĩtĩ milioni 150 mwaka ũmwe nĩ kuga thirikari ĩrahandaga mĩtĩ milioni 250 o mũthenya tũtarĩte marahandaga mĩtĩ nginya weekends marahandaga mĩtĩ milioni 2 na mĩtĩ ĩngĩ 50. President aroiga mwaka mũhĩtũku mĩtĩ milioni 750 nĩyo ĩrahandirwo. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni ĩno ĩtagwo Username Investment Limited mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru kũndũ kũretwo Nakuru Opal Estate. Broti ici cia ndagĩka ta 20 kuma woima Nakuru City ũrorete barera ya gũthiĩ Rongai. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtambũrũkirie ndeto ĩyo ngĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ.
Riu deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ni okirire president William Ruto na akamwira ahe wabici ya president gitio na kera president ni afati gukorwa agitiga koruma a Kenya. Gachagua riu gutiri kuria ciugo aratitimurana na uria wale munene wake na uririkane ari murata wake president William Ruto maratitimurana imwe kwa imwe. Uthu wa wage siasa ni wehiriirie okuma gindira Gachagua ahagurirwo no maundu ni manoneka mathukire hindi iria president abirie gutharikira Gachagua imwe kwa imwe. Icera-ini riake kure mwena wa Western president Ruto nigite ati Gachagua ni mundu toy wira ati ni mundu utemenyaga na ni mundu mukabira na ati ni muici utabati gukorwo ari thirikari ni oigire ati ni mundu ari na maundu ma gukumio na mundu utari na uhoti wa kuruta wira nikio Gachagua nake aroneka aroiga mugwe wa utukwe kucokeria o haria wokira. Gachagua ni aroigete ati we na arumiriria kimati gucoka gukina ati uria president ari magariura kenda ko magariura na koiga ati gukira kuria makoretwo magekira tiguoya na Gachagua kiaria kule mwana wa Laikipia ni aroigete ati ni gukinyete handu agikorwo akira arumiriria ke mahinge kana maitike barabara agikorwo president egutigithia maundu maya ma kwagira andu gitio na kumaruma na muno koiga ati president agikorwo ni guthie na mbere na mubango wa kweheria andu arurire rwa gicigo kia Mount Kenya thirikari-ini maundu mahota gukorwo magithie gikiro kingi. Gachagua mathiko-ini na arari mathiko ma ithe wa senator wa Laikipia witagwo John Kinyua ni aroigite mĩario ya ica ikuhĩ ya president William Ruto ati ni mĩario ironekana ya kwagithia wabici yake gitio na koiga president abati gukorwo muiguithania na rũri rwa ũiguithanio wa kĩbũrũri. Gachagua ni aroigire andu bũrũri wa Kenya ti andu akĩgu na aroiga matige kũrumwo ni ũndũ wa kuorota mahĩtia na ũtingiaru wa gĩthirikari na koiga president gũthũkia thũkĩtie maũndũ na agacoka akahata akarigwo ni nako ati president akinyete handu ararigwo ni ati ũngĩe gwĩka ni undu uria maundu mathukire na koiga gikio na kana niguo tigitumi kiiganu gia gwikorwo akiagira muingi gitio na guthi na mbe na kuruma muingi. Oho Gachagua ni aroiga ati president ni ambiriirie guthutukania nduriri ati nikio arathie gicigo-ini kia Mount Kenya ageta Agikuyu agabira agathie kuri Ikamba-ini ageta andu Ikamba ati ni andu adengu na agacoka agathie kuri mwana wa Isiolo akoiga andu a Isiolo ni ahuthiri na nyui a ndawa cia kulevya. Gachagua ni anerira president ati we ni akoretwo agithikiriria muingi muno na akoiga andu gicigo-ini giki kana akoiga andu bũrũri-ini wa Kenya ti akenu na ati president ni egukinya handu ambiririo nake kurumwo angigikorwo ndegutigithia irumi cia thiete na mbe na kuruma muingi. Gachagua ni aroigite ati thirikari ina wagagu tondu uge wake nduri urathira ati ni gwatanyitwo uge wake ni ugukorwo thirite no uge wake ni kuingiha wingihite na akoiga kiundu giki nikio gikirite thirikari wagagu na akoiga ati ni gubangitwo ria maundu megwikorwo magitwarithio gikiro kingi na koiga thirikari ni thundurite mubango wa kumunyita na kumunuha na koiga ati kubangitwo akorwo kigerwo ngero ya guthecwo cindano ya thumu toria Kenneth Matiba ekitwo ni thirikari ya Daniel Arap Moi. Mathiko-ini maya marari na mwaka munene wa gisiasa ni kuria na mutitimurano munene na andu ta Mwangi wa Kĩũnjũri, Sarah Kolere na Jane Kagiri othe ni maratungirio uregani munene muno ni maroigagiririo ni andu aria matarendaga kumaigua gicigo-ini kia Mount Kenya na kuria andu a gicigo kia Mount Kenya makarogwo mari aingi andu ni makoretwo matekwenda guthikiriria mundu oro wothe witanitio na president William Ruto. Aria me mwena wa githirikari ni marageretie muno kwiyumia no ni kuracokire kurarituha muno na ona gutari uguo Kĩũnjũri o ndumwe na Kagiri na Kolere ni maroigite meguthie na mbere na guikara mwena wa president William Ruto makoiga matikwehera na tondu guku nikuo gukire na maundu megie mibango ya maendeleo. Kolere ona ni ararogamite kuga ati no ru mathiko gutwarithio na Gikuyu mwena wa Laikipia akoiga Laikipia ni kundu kwa andu othe na akoiga guku tinyiri ati maundu no magikorwo magitwarithio na ruriri rwa ruthiomi rwa Gikuyu na ni arathire na mbere akoiga ati andu ona mathi na mbere na guikia moko meguikia moko manoge nowe ndegukorwo akiehera mwena-ini wa president no nake ni aracokire aratungana na irumi wega na araikara thi ari na mang'uri gicigo giki kana mathiko-ini maya andu ni marena mwakono munene muno wa giciaca ihinda-ini riu. Ngathĩti nĩ rĩga mageria ma kũnyitithania mũng'ethanĩro no magithio kĩene angĩkorwo ngwatanĩro ya president wa tene Uhuru Kenyatta na deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua mũno ririkane nĩ atongoria nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũratuĩka angĩkorwo atongoria acio erĩ matigakorwo makĩaria mwario ũmwe mageria ma kũnyitithania mũng'ethanĩro no magĩkorwo makĩagithio kĩene. Kwĩna guoya mũnene atĩ Mount Kenya nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwatũkana na yatũkane ona mũno makĩria angĩkorwo Gachagua na Uhuru Kenyatta matigũgĩkorwo makĩaria kĩmwe angĩkorwo matigũkorwo me mwena ũmwe wa gĩsiasa. Ũririkane
njatukano cia gicigo kia Mount Kenya mundu ringi gikorwo igikenia gukira andu aria angi othe ni President William Ruto no tayari gatheti ino riga kwina dalili cia njatukano ni kuratwika ati Uhuru aratindika ndama ya Fred Matiang'i mwaka-ini wa 2027 nake Gachagua ni anoneka agitindika ndama ya Kalonzo Musyoka. Gachagua akiaria na nyumba cia mohoro muthenya wa Sunday ni aroigite ati Jubilee kana akagweta kiama kia Jubilee akoiga Jubilee ni kiama kiana tari Uhuru barundune na njira nguhi ni kuga aroigaga kiama kia Jubilee na kiama kia UDA ni ta kindu kimwe na akoiga arenda guthondeka kiama kiria gikorwo kiuranitwo vio na kiama kia UDA. Gachagua oho ni aroigite ati niyo jameni ya ihone ya thirikari gwaturaga gicigo kia Mount Kenya na koiga gutire Uhuru Baru ikoneka gicigo-ini kia Mount Kenya uririkane ruri rwa kiama kia UDA nino itagwo Uhuru Baru no Kioni we ni aroiga General Kioni Secretary General wa kiama kia Jubilee we ni aroiga ati gutire njatukano nene ya ciama gicigo-ini kia Mount Kenya na koiga marona maundu na warie kana na maitho ma warie na koiga itanya riao no rimwe na itanya riri ni kungaurania na kweheria William Ruto giti-ini o Kioni ni igite ndarona mena bara iho igitarwo ni bara na Gachagua na koiga ona hatire kigiria kenge kagiria marute wira hamwe na Gachagua ihinda ria kinya no Kioni ni aroiga ati muthamaki wa gicigo kia Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta na ogwo gutire undu ungigikorwo githie nambe na gutire mibango igithie nambe na gubango gicigo kia Mount Kenya Uhuru Kenyatta ategukuruhanio na koiga ona githina kiria gikwo muthenya wa umuthi Uhuru ni wakionete na kera ati andu njira ino magerete ya kwamura na guthura William Ruto ta president wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta ni onete maundu maya mothe na kera andu ino ni njira ya muro Gachagua na Uhuru gatheti ni ratariria mari arata muno tene no ni macokire kumenana na makiuranwo na moimanirwo hindi iria Uhuru macokire kumana na William Ruto akiri deputy wake hindi ya moranirwo hau no hoja tukano cia Gachagua na Uhuru Kenyatta ciambiriirie Uhuru we ni athire na mbere na agicoka kunyita mbaru Raila Odinga ithurano cia mwaka wa 2022 no nake Gachagua ni athire mwena wa William Ruto hindi iria gwathukire muno thirikari ya Uhuru ni anyitite Gachagua ikimukuruhania na maundu ma ngukumio na gugicoka gukioneka Gachagua nake ni ambirie maundu ma kwirihiria hindi iria moire thirikari mena William Ruto macungiriro ni uthu uyu guthie gikiro kingi hindi iria mugunda wa Uhuru Kenyatta withagwo wa Northlands wacokire kuhithukirwo na maundu magithuka kagio polisi ya KKU no Gachagua we ni acokire ona ihenya kuga ati ni eriraga muno ni undu wa maundu macio mothe mekikite ona agicoka Uhuru Kenyatta na family yake muhera no nake Gachagua oiga ogwo na akidaikarire thirikari-ini ni acokire kumana na William Ruto na muthenya wa umuthi ona ndaikarire giti kiria kigitwo na giti kia thirikari ni eheririo giti-ini kia deputy president andu gicigo-ini kia Mount Kenya no mende muno uthu tocio wa Uhuru na Gachagua ndukanecokere ringi tondu maundu no magikorwo me maritu muno ona andu ingi gicigo-ini kia Mount Kenya no metigire muno mugayukano mweru gicigo-ini kia Mount Kenya tondu andu othe ni maroiga Mount Kenya yagayukana ni athira tondu tayari ona andu matari ya Mount Kenya ni mambiriirie kuga Mount Kenya ni ibatie gukorwo ikiamukwo ni nduriri iria ingi ciothe kuga Mount Kenya igigicoka gukorwo ina haro cia thiini maundu no magikorwo me maritu muno Gachagua gathetu ne gatariria we nio ete ikinya ria kugia na miario ya orekaniri na Martha Karua oririkane Martha Karua ri running mate wa Raila Odinga mwaka-ini wa 2022 no haha kuragituika mundu uria nanyita mbaru gatagati gakena Uhuru Kenyatta haha niho hagirehe thina ndatariria ndoiga Gachagua ni aroneka akiegemera mwena wa Kalonzo nake Uhuru Kenyatta akioneka akiegemera mwena wa Matiang'i hihi haha niho agicoka kurehe thina agiko maundu maya matikarubuyo na njira igwete Gachagua akiaria muthenya wa iyo ni aroigite ati ikaba riu maretwo Mount Kenya South uria wari MP wa Gatanga Duati Ngugi ni aroiga ni mahahe na gutukanirwo kwiho aroiga andu ni mararigwo kana ni Shaweri kana no wa Munyoroko riuma mwerekera wige gicigo kia Mount Kenya nowe Uhuru gatheti ni gatariria ni ahithite kandi ciake ona gutwika ndeto ya Matiang'i kigwetwo iragwetwo ni andu mamakuhiriirie muno gukoneka andu aria maragweta maundu magie kandi ya Matiang'i ti andu mangirigwo tondu ni andu magikwanire na Uhuru muno makiria gutire na wira wiho ati Uhuru mana korome na meyo na Gachagua no Betemai na women rep wa kuria Murang'a ni aroiga ati Uhuru ni atuire hitite vio ati gutire hindi oro nemwe akanyitanira na Gachagua ori na koiga ati Uhuru ni atuire eciritie irumi ciothe arumithetio ni Gachagua nowe Gachagua ni aroiga ati ni ekugeria gwetha mweke no ni mweke wa gwetha Uhuru keheri-ini nigetha makorwo makinina ndũgamano ciao marumirire mitaratara ya Ugikuyu ya andu aria manahitania uria mangicoka gutuika ni macokanwo Kioni no gwa aroiga Kioni aroiga Gachagua ni abati gukorwo agitha Uhuru keheri-ini nigetha maranirie na koiga Uhuru ngoro nene korwo Gachagua no amwethe korwo no magena meario hihi no manine ndũgamano iria ciana korwo cieho no nake mutahi wa kahiga koiga metereire Uhuru amere nire mangimuona o meta yari guthi kumuona ihinda o riothe no ninge matingegithie matahetwo rutha rwa guthi kumuona macio ni maundu maratario ni gatheti ya Daily Nation gioka ne nguthie nambe na kumulika maria me gatheti-ini we ithe wa Gacomba ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba ni kieka ino
Wamenya kuramunia gucagura box. Ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom. Na njara bareke ngwire ocio no erutire gutwarithia. We Ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ni hora muhega atia. Onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigiriki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB. Wajideni ni mwehariria guthie kuona coco. Ai nikithe Wajideni nduhorere wewe sawa Nie ndiharirie muno umuthe turaria rwimbo mithure gendare na ndukariganirwo no turirugama tuongerere magutai. Niki Wajideni uramaka ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies. Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu, nayo engine yaku igakorwo ibacĩrĩirwo o wega na kai hau mbere. Huthira Exilium umuthe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria. Thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetorine iyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Kameme kau muigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gĩcokereria kũrũ mũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Limuru Deakin College of Beauty and Hospitality nĩ magagĩkorwo magĩũka mwena ũcio nĩgetha marugũrie campus yao. Ririkane mũthenya wa Friday ĩno, mũthenya ũyũ arĩa magagĩkorwo makĩyandĩkithia nĩ magagĩkorwo makĩheo sponsorship ya gĩkĩro gĩa 50%. Olikane mũthenya wa Friday mwena ũyũ ũngĩ ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra ũyũ ihinda iraya, metagwo Username Investment Limited. Nĩo maragwĩtĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru, gũkũ nĩkuo mareta Nakuru Opal Estate, Broti Prime City ndagĩka 20 kuma Nakuru City wanyita barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Rongai, na Broti ya 8th ũrenderio na thogora wa gũtũmĩra 550 marĩrie na njĩra ya kwandĩka SMS ũkwandĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 20321. Ngathĩti ya The Standard bugera shoko muthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho nĩguo gũcokwo nĩ ĩracokwo thutha wa break ya mĩeri ĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũria kĩnene kĩgiĩ itua rĩa igoti kiumia gĩthiru. Na rĩrĩ nĩ itua rĩgiĩ bande ĩrĩa ĩna ũingĩ kũrĩa bunge. Debate yani ya mena ũingĩ bunge nĩ yahanĩte kayathira October 6 mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩguo speaker wa bunge Moses Wetangula atuĩte itua rĩa bunge 10 kana itua rĩrĩ bunge ya 13 ĩkĩambĩrĩria. Ũhoro ũyũ nĩ warĩ na ngucanio o September 21 mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo Junet Mohamed nĩandĩkĩte marũa na akĩandĩka marũa akĩandĩka atĩ nĩwe majority leader, na oho akaiga Robert Boy arĩ deputy wake na Sabina Chege atĩ nake arĩ majority whip. Hĩndĩ ĩyo nake Silvana Sosoro akĩandĩka marũa na akĩandĩka marũa nĩoigĩte atĩ kanake ĩta majority whip, na akaiga Kimani wa Ichung'wa atĩ nĩwe majority leader na Owen Baya nĩwe deputy wa Ichung'wa. Gũgĩkinya atĩ no nginya Wetangula atuithanie cira ũyũ wa nĩa mena ũingĩ kũrĩa bunge, na hau nĩacokire gũtua itua akiuga arĩa mena ũingĩ bunge nĩ mũngano wa Kenya Kwanza. No rĩu jaji atatũ magokĩrĩra itua rĩrĩ rĩa Wetangula makoiga nĩagĩte gũikara taribari ũtarĩ na mwena aragwĩra, na makoiga atĩ maya nĩ maũndũ maroneka Wetangula no ririkane no mũnene wa kĩama gĩthĩinĩ wa Kenya Kwanza atĩ nĩagĩte kũruta wĩra wake taribari ũtabatiĩ gũkorwo akĩgwa mwena ũmwe. Nĩrĩo jaji maroigire atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ kũrĩa bunge, na jaji makoiga Wetangula atuĩte itua unreasonable, makoiga atĩ members 18 mũngano wa Azimio matingĩcoka gũtarwo na merwo atĩ nĩ mũngano wa Kenya Kwanza. Ndeto ĩno nĩ ĩroneka kaĩ gũthiĩ gũrehe ngucanio nene. Gavana wa Siaya James Orengo nĩ arera Azimio atĩ ndĩgathaithanĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩayo, areka Azimio ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩiyũkia nayo kĩrĩa ĩnengeretwo nĩ igoti, tondũ gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kũhoya ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũyũ wama. Kalonzo Musyoka nake nĩerĩte Azimio mathiĩ bunge mũthenya wa ũmũthĩ maikare mwena wa arĩa aingĩ bunge ĩgĩcokwo, na atĩ nĩegũgĩkorwo agĩtana mũcemanio ma bunge a mũngano wa Azimio nĩgetha makorwo magĩbanga maũndũ maya wega. Nĩtũgĩetereire kuona kana arĩa mararĩ mwena wa majority nĩ megũikara mwena wa minority. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩgĩkorwo kĩna ngucanio hanini. O nĩ gũkiuga Junet Mohamed rĩu aragĩtarwo nĩ tawe majority leader kũrĩa thĩinĩ wa bunge. No nake MP wa North Mũgira gwĩtagwo Joas Nyamoko nĩ aroiga igoti gũtirĩ ũndũ rĩhana, na akoiga itua rĩrĩ rĩa igoti ti itua rĩa bata na Kenya Kwanza omoe no mena ũingĩ kũrĩa bunge. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe kwahota gũgĩkorwo kwĩra mũtitimũrano mũnini bunge ĩgĩcokwo mathaa ma mĩaraho ũmũthĩ. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ,
ithurano cia AU nä gå tå tungä irie ithurano ici gagä irä cia må thenya wa Jumamothi. No Raila we nä aroiga etayarä o rä a kå rä thiä kå rä a kwa AU nä aroiga ahotana nä sawa akoiga atungumana nä sawa ona nä aroiga o rä a kå rä thiä gå tirä må ndå å ngä gä korwo akiuga atä ndanahotana o rä a kå rä thiä gå gä korwo agä tara we nä ahotana må thenya wa ira Raila nä aratabanagä rio mahoya kå rä a Bomas atanagä thiä ithurano ici cia kå rä a Dis na ataramu nä maroiga atä må ndå å rä a å ngä kaga toro kana å rä a å kaga toro Raila agwa må ndå å cio etagwo William Ruto. Raila nä arageria må no gå gä korwo nä akä te kambä ciake no rä u harä a hakinyä te nä ma president magagä korwo magä ikara thä nä getha matue itua rä rä kwoguo rä u harä a hakinyä te nä gweterera egweterera kuona å rä a maå ndå magagä korwo mahana må thenya wa Jumamothi. President William Ruto onake nä ageretie må no å rä a Raila agä thiä kå rä a kwa AU na ngathäti ä no raiga president akoretwo akä geria nä getha Raila amweherere ciaca-inä cia gå kå Kenya no må no to kå mweherera nä areciria atä Raila nä akamå teithä rä ria tå gä kinya ithurano-inä cia mwaka wa 2027. Raila athiä AU å ririkane nä abatä gå korwo akäherera ciaca hiå cia thä inä wa bå rå ri wa Kenya na hena å hote kå må nä atä Raila angä gathiä kå rä a kwa AU nä akanyita president Ruto mbaru mwaka å cio wa 2027. Mabå rå ri 48 nä o magagä kia kura ä no må thenya wa Jumamothi na må hotani no nginya aheo 2/3 ya kura. Raila ahotana egå ka ikä tio maå ndå-inä maritå å ndå umwe gå gä korwo no nginya akorwo akä å rå mbå ya orä o nä ta maå ndå maya megiä ngucanio na mbara irä koretwo igä thiä na mbere bå rå ri-inä wa DRC. gä kä nä kä å ndå kä mwe egå gä korwo agä kio thä inä wakio. Oho Africa nä kå ndå kwä na maå ndå maingä na mathä na maingä maå ndå megiä å kä a maå ndå marä a mathumburaga Africa koguo hati atä nä kå hurå ka egå thiä ambä rä irie na maå ndå maritå ta ndeto ä no ya mbara cia kå rä a DRC. Oririkana ithurano icio nĩ cia mũthenya wa Jumamothi gũkinyia hau na kambuni ĩno ya Username Investment mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru gwĩtagwo Nakuru Palace